Mũtitũ-inĩ wa Aberdares nĩkuo maabithaa borithi matanyihiire 100 marambĩte kambĩ kuma ira magĩkũĩra ekinaĩ ya ũici wa mĩcinga nĩkuo mehithĩte. Kĩroko gĩa kiumia mahithũkĩire kĩmamo kĩao mũtitũ-inĩ ũyũ thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ kũrĩa kuma na ndathũkanĩrio ya mĩcinga gatagatĩ ga borithi na ekinaĩ aya, no ĩndĩ matorio na erĩ moragwo gũkũ ana magĩthara. With the help of the members of the public, we did it the whole of yesterday and the whole of last night, and we were lucky this morning to come across the hiding place where the four were. There was an exchange of fire between the police and them. 2 were fatally injured. 2 managed to escape. Mĩcinga ĩrĩ na rithathi ĩrĩa ĩtunyĩtwo maabithaa borithi yoneka hamwe na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari mirioni 1.3 iria ciraiyĩtwo bengi-inĩ ya Unitas mwena wa Mũnunga. We were lucky to recover the 2 rifles. The AK-47 with 14 rounds out of the 30 that was stolen. Here it is. And we also recovered the G3 with 8 rounds out of the 20 that was stolen. Out of the alleged 4M that was stolen from the bank, we've recovered 370,000, which is here with us. But our investigations might reveal more because officers are still in the forest. We might be lucky to recover more. Komanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Redia Rugami no ũrĩa wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde augĩte nĩ marethana na ekinaĩ acio angĩ gũkũ akiuga marĩ cemba kũng'ethanĩra na ekinaĩ othe harĩa marĩ na mathugunda ma gũtunya maabithaa borithi mĩcinga. The gangs who are within this area and anywhere even in central region that we are not going to put up with them. We are not going to entertain them here. And as National Police Service and the Ngao, we're really working together as a team to ensure that this area is crime free. Kamĩcina wa Murang'a Kagumo rĩu akĩũria mũingĩ wa Murang'a na makĩria Kĩgumo gũthirwo nĩ guoya ũrĩa mararĩ naguo kuona mĩcinga ĩno rĩu ĩ moko-inĩ mega gũkũ akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ angĩ mangĩkorwo na njama ta ĩno. Matigakorwo na wasiwasi nĩ tũrahota kũngania riboti cia kũigana atĩ tũkũmenya ka kũrĩa angĩ maratigarĩte na matikũhota gũkorwo magĩka ciĩko ta ici rĩngĩ, kwoguo andũ mathiĩ mawĩra mao na mbere matagwĩtigĩra ũhoro wa mĩkora kana kĩ. Gũkĩrĩ ũguo maabithaa othe a borithi nĩ morĩtio gũikaraga ritho na kũmenyerera matharaita mao hĩndĩ ciothe. Mĩcinga yerĩ ĩrĩa ĩratunyĩtwo maabithaa borithi nĩ ĩrĩkĩtie gũcoka moko-inĩ mao gũkũ mũingĩ wa Kĩgumo ũkĩũrio thiĩ na mbere na mũtũrĩre hatarĩ na guoya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.